Nĩndakũire mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo. Gaka nĩ kahinda kangĩ Ngai witũ atũhe nĩgetha twaranĩrie na tũmanĩrĩrie twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana, tũgĩkĩrana hinya nĩgetha ũmenye ndũthiaga thabarĩ ĩno wĩ wika, ndũroaga wĩ wika, wĩna mũteithia, wĩna Ngai ũgwĩtĩkĩtie makĩria ũrĩa wĩtĩkĩtie, Ngai wĩkĩrĩte hinya na agekĩra ũhoti thĩinĩ waku, Ngai wĩna ma atĩ thutha waku no ũrĩagĩrĩra, na ũngĩthiĩ na mbere kũmwĩhoka na kũmũcũthĩrĩria, na ndũgetĩkĩre gũkua ngoro kana kwĩneana kũrĩ maũndũ macio ũretigĩra, Ngai nĩegũgũteithia, nĩegũkũrũĩra na akũhotanĩre. Tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa guoya, na ũrĩa guoya maita maingĩ ũharaganagia mĩtũrĩre itũ, ũgatũthũkĩria na ũkagiria tũthiĩ na mbere na twĩke maũndũ marĩa Ngai angĩenda twĩke. Ũhoro ũcio nĩguo tũkoretwo tũkĩaria. Nĩtũronire Daudi akiuga atĩ ona ingĩhĩtũkĩra mũkuru wĩ ndumata ya gĩkuũ ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra tondũ Ngai akoragwo arĩ hamwe nani. Icio ciarĩ ciugo cia Daudi. Nĩamenyaga atĩ ndarĩ hĩndĩ agakorwo arĩ wika thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ. Daudi nĩamenyaga ti mwana wa ngũriai tondũ nĩ arĩ na mũteithia. Ona nguriathũ mangĩmũkĩrĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, Ngai ũrĩa wanamũteithia nowe ekũmũteithia, nowe ekũmũrũĩrĩra, na ũhotani ũrĩ mwena wake. Ngai angĩrogocwo. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone atĩ no hakinya handũ wone tarĩ gũkua ũrakua kana ta ũrakinya mũthia waku. Hihi maũndũ marĩa ũretigĩra no makinya handũ wone ta megũkũnina. Nĩ kũrĩ mũndũ oigire atĩ iguoya ikuaga maita maingĩ mũno magĩgakinya handũ ha gũkua. Na nĩkĩo Jesũ aragĩria arutwo ake, na ngwĩciria Petro hihi nĩeciragia ũhoro wa ciugo ici ciaragio nĩ Mwathani Jesũ, akiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 10 kuma mũraini wa 28 atĩrĩrĩ, mũtigetigĩre arĩa moragaga mwĩrĩ no matingĩhota kũraga ngoro. Nĩ kaba gwĩtigĩra ũrĩa ũngĩananga ngoro na mwĩrĩ kũu Jehanamu. Githĩ tũnyoni twĩrĩ tũtiendagio thendi ĩmwe, na gũtirĩ ona kamwe gatuo kangĩgũa thĩ ithe wanyu atatĩkĩrĩte? Ona njuĩrĩ cia mĩtwe yanyu nĩ ndare. Nĩ ũndũ ũcio mũtigetigĩre, mũrĩ a bata gũkĩra tũnyoni tũingĩ. Ciarĩ ciugo cia Mwathani witũ Jesũ. Nĩamaragĩria akamera mũtigetigĩre. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe thĩinĩ wa mũtũrĩre mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũgĩtigĩra. Gũtirĩ ũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũmũhe hahũ. Gũtirĩ ũndũ wĩ makĩria ũrĩa Ngai angĩhota, ona ũngĩkorwo hana atĩa. Nĩameraga mũtigetigĩre. Ona angĩkinya handũ no mũrwo nĩ mĩoyo yanyu, mũtigetigĩre. Arĩa moragaga o mwĩrĩ no matingĩhota ngoro. Reke ngwĩre mũndũ no akũhatĩrĩrie no ndangĩeheria ũndũ ũcio wĩtĩkĩtie, na ndangĩeheria ricobu yaku thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Arĩa moragaga mwĩrĩ no matingĩũraga ngoro. Kĩmera Ngai no ahote kũraga ci ciothe. Nĩkĩo aramera mũtigetigĩre. Agacoka akamera atĩrĩrĩ, rĩrĩa mwathiĩ thoko rĩ, tũnyoni twĩrĩ twa hĩndĩ ĩyo rĩ, tũtũ ta tũnyoni twa nja, tũtiendagio thendi ĩmwe twĩrĩ, yani wagũraga kamwe kau kangĩ ũkaheo for free thendi ĩmwe, tondũ thendi ndĩngĩgĩka atĩa, ndĩngĩgatũrĩka maita merĩ. Twendagio thendi ĩmwe twĩrĩ. Akamwĩra atĩrĩrĩ, na gũtirĩ ona kamwe gatuo kangĩgũa thĩ ithe wanyu atetĩkĩrĩte. Petro, ndũngĩũragwo nĩ Herode ithe wanyu atetĩkĩrĩte. Daudi, ona ũkĩgera mũkuru wĩ ndumata ya gĩkuũ ndũngĩkua Ngai atetĩkĩrĩte. Gũtirĩ ũgwati ũngĩgũkora ũhana ta mwana wa Ngai, Ngai atetĩkĩrĩte. Nakinya hihi okorwo mogwati managũkora nĩ Ngai wetĩkĩririe. Na Ngai to ũguo nĩamenyaga atĩ nĩekĩrĩte thĩinĩ waku potential ya kweheria thĩna ũcio. Ngai ndarĩ aka nyũmba ĩtarĩ na mũrango. Akĩrehe thĩna nĩamenyaga ũriumĩrĩra ha. Akĩrehe kĩhuhũkanio nĩarĩmenyaga haha no ũgere. Akĩũmba itumbĩ nĩamenyaga no nginya rĩatũke kuma na thĩinĩ. Ngai ndarĩ omba nyũmba ĩtarĩ na mũrango. Thĩna ũcio ũgĩgũkora Ngai nĩonete rĩũrĩro. Ũndũ ũcio ũgĩgũkora kana kĩhuhũkanio kĩu ũrahĩtũkĩra gĩgĩũka, Ngai nĩarona harĩa akĩrĩhorerera. Ndũgetigĩre, gũtirĩ ona kamwe gatuo kangĩgũa thĩ ithe wanyu atetĩkĩrĩte. Ũguo maandĩko maratwĩra. My brother, my sister, ndũngĩgũa Ngai atetĩkĩrĩte. Wĩra waku ndũngĩgũa Ngai atetĩkĩrĩte. Kĩhiko gĩaku gĩtingĩgũa Ngai waku atetĩkĩrĩte. Ciana ciaku itingĩhutio Ngai atetĩkĩrĩte.
na reke ngwire nĩ Ngai ũkũroraga, nĩ Ngai ũmaroraga, na nĩ Ngai ũroraga maũndũ marĩa mothe matwĩgiĩ. Ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩtigĩra kana kũgĩa na guoya nĩ ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Ũkamera atĩrĩrĩ, ona njuĩrĩ cianyu cia mũtwe nĩ ndare. Kana ona take time kurora njuĩrĩ ciaku no arakwĩra no age gũkorwo ndũciũhĩ, no ciothe nĩ acitarĩte, na akauga atĩ gũtirĩ ona karũciũrĩ kamwe kangĩgũa, Ngai atetĩkĩrĩte, icio ciothe nĩ aciũĩ. Ciothe nĩ ũndũ ũcio mũtigetigĩre, mũrĩ a bata gũkĩra tũnyoni tũingĩ. Wĩ wa bata gũkora nyoni, wĩ makĩria ma nyoni, my brother, my sister. Wĩ makĩria ma njuĩrĩ, wĩ makĩria maũndũ marĩa mothe ũngĩtigĩra. Ndũkanagie na ũndũ ũrĩkũ ũngĩkũhe guoya, na ũngĩmenya gũtirĩ ũndũ ũngĩgũkora, Ngai atetĩkĩrĩte, no ũgĩe na ũmĩrĩru. Ndĩreciragia mũthenya ũngĩ na ndĩramenya atĩ angĩkorwo ũndũ ũcio umĩte kwĩ Ngai, I can handle. Tondũ gũtirĩ ũndũ ũngiuma kũrĩ Ngai ũngĩgũthũkia. Ngai arogocwo. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria na kiugo gĩaku na watũririkania gũtirĩ ũndũ ũngĩtũkora ũtetĩkĩrĩte. Gũtirĩ ũgwati ũngĩũka mwena witũ Ngai ataheanĩte rũtha. Na marĩa mothe moka to ũguo nĩ tũteithagia na ũgatũhe ũmĩrĩru wa kũmahota. Teithia my brother na my sister mamenye atĩ nĩ a bata gũkĩra tũnyoni tũingĩ. Mwathani ona njuĩrĩ ciao cia mĩtwe nĩ ndare. Gũtirĩ ũndũ ũrahanĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre wao ũkumĩte na thutha, mothe nĩ ũmoĩ na gũtirĩ ũndũ ũngĩkũhobanĩria. Na Ngai ũrĩa wareire kĩũndũ kĩu nĩ ũrehete mũrango wa rĩũrĩro na nĩ ũraũhingũra rĩu na nĩ ũkomahe ũhotani igũrũ rĩgiĩ maũndũ macio maragera. Nĩkĩo nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen, amen. Nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega, tha cia Ngai na ũtugi wake ikuonekanĩre thĩinĩ wa ũndũ ũcio ũrahĩtũkĩra na kuoya ũhotani. No ũririkane ũrĩ wa bata gũkĩra tũnyoni tũingĩ. Thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe nani, thengiũ nĩ ũndũ wa message yaku, ona nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũshare topic ĩno kana ũrutani ũyũ ũtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Ngai agwĩke wega, agũtuge na kũiyũria na tha ciake na ũhotani wake. No ririkane we wĩ wa bata makĩria ya tũnyoni tũingĩ. Rathimwo nĩ Ngai. Asante sana. Thengiũ.